icio Afilisti mathikete thutha wa Ibrahimu gukua. Mutikae gwiciria baba ni kurega arega gwaka. Mutikae gwiciria muciari kwe maundu ati aigi no waga. Yasa mandiko marauga atiriri. Ate Isaka, murikane Isaka ni muru wa Ibrahimu. Ibrahimu ni ageretie kwambia kwenja ithima, ni ageretie kwambia gwaka. No mandiko marauga Afilisti makiarauka makiambia gucokia ithima tiri. Tondu thiini wa muturiro turaturaga kwirora wega. We akienja githima kia mai, ni kuri andu meciragia uria githima giguthikwo. Ngai agiteithia Ibrahimu agiciara mwana witagwo Isaka. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, agiuka agithikoria ithima cia baba wao. Noguo niguo Ruseng'ang'a ekite. Maundu baba ageretie gwika riki makarema. Na mbeu yake igoka ikauga ni tuguthikoria ithima iria baba ageretie kwenja na iria enjaga. No ni kwenda tunyitire Ruseng'ang'a na aria othe mwe guku roho wa Afilisti. Uria thikaga. Tondu roho wetagira githima kienjwo me haraya. Niguo. Magacoka kiambia kuona kata kiumia mai magoka guthika. Ona taru no ukore kuri maria ukatwa matikinyite na matigoka to celebrate mareci uria magoka guthika. Na ni ngwenda kumanira na wa munthiji tutinoka guthika twoka gukenere. Roho wothe wagoka guthika, roho wothe wagoka kunyita destiny, wagoka kuregana uria Ngai areka. Mwathani tukumire roho ucio ona utuguraririe roho ucio. Amina. Mwanara utawira munene. Undu baba ngiekira turikia. Riu turamba gucoka thwa makinya. Uria baba ekaga ni gutoka kwenda gwika. Andu aingi rona haha mutungatiri Sir James. Ni watongu muno kwa. Niguo. Andu aingi ani ometereirwo kwao. Ndaria mara, tabikia meriye. No niki gitumaga uthi uguo. Niki gitumaga muciari umwe akarera ciana inyanya. No ciana inyanya itingihota kurera muciari. Tondu Afilisti ni marahukeire muci uyu. O githima kienjwo magathika. Mami atore eho toreti uguo akiremagira andu acoke mwana wake arikie cukuru makanyita meciria magathika githima kiu. Roho rio tuthikagira ithima, roho rio watuthikagira ithima. Umuthe twoka na new grace iria yari na Isaka ya kuga ithima cia baba no nginya ciumia mai. Ithima cia baba no nginya cikumia mai. Ndoya moko na iguru kauga githima giothe kiari gia kwanyu na ni giathikirwo. Jehova aroreka githikorio mu. In the name of Jesus. Geke ne githima githikorie. Mageke ne githima. Ene mwe kuri andu guku matangitika tuinuke kwa tha ici. Gicunjĩ kĩa 90 mahoya gũikari mũtigakuo Ngai tondu uria aratama twi tauni na uria muci kuhana ithima nĩ thike. Muci ithima nĩ ciathikirwo no Ngai nĩ mwega tondu muma haha angikorwo yo nĩ arenjire gĩkĩ na kĩraumia mai na mũthĩ twoka gũcokia ngatho. Ndamũtũma na the same grace mwainũka muci rita rĩrĩ thiĩi mũkenje ithima na ciumie mai na ciehererwo nĩ mbara. Bai mwikana ni hani murayo tutakire turathoma haria ho muraini ucio ngiruga atiri na agacieta maritwa o maria ithe acietete na ri mugondo twako haria baba ngiakire kindu gia sentia tiri no ria we waregete gwakwa hinda uri ngiri othe riki tiri no uria mugondo no uria tuno iria no hari hakang'athagio uguo hatigwaku baba geria goka hakauga na itureke wi Afilisti mo tutire na tha nao tuthomere maritwa na riri ndungata cia Isaka nĩ cienjire kũu gĩtuamba-inĩ nĩ cienjire kũu gĩtuamba-inĩ na igĩkora gĩthima kĩa maĩ mega kuo. No rĩrĩ arĩithi a Gerari makĩnegenania na arĩithi a Isaka makĩmera atĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ. Maĩ maya nĩ magĩa ngucanio nĩ maitũ. O rĩrĩ mathikũrio nake agĩta gĩthima kĩu Eseku tondu nĩ makararanĩirie
makararanirie nake ndona meci mingi gutie kindu kigiria ciana mateithike ni ngarari matukararanagia family cie ngarari andu aria tuciaranirwo me ngarari Ngai roho wa ngarari ni ugiretie aciarike mateithike Mwathani arotukumira ngoma cia ngarari kamugunda ta gaka gaturia ngarari nigetha gutikanaumie mai githima-ini Mwathani arotuiguira tha Mwathani arotuiguira tha agigio ninge ndungata icio ciake ikienja githima kingi no nakio makinegenaniria no onakio makinegenaniria nake Isaka agigita Sitina kunegenania giki na kiu ni gukararania ene mwe tutiganaga December cigana turikanire turakira muguru December tutiganaga no na mathio oguo ngarari kambia ene waji witu atu tutire haki athondeka nawe ungitongoria maundu ma mathe kana ma muthe arenda gutua ti ndarathondeka ithue ndikaciragia o niguo miceme ingĩ hana na hana aciari maregeire ati ona mukuru esa wandarenda gwakirwo no ramwenda gwakirwo ayathi kwa mami na thiini amenya ndena mikondorori na nende mwiko wa mundu ni murori na ne brand line iraria magikararania magicoka makigia ngarari Mwathani gatagati-ini gaitu ona kuria tuciarirwo tuikatire ndaimono ya ngarari thiini wa ritwa ria Jesu ngarari cingiehera nginya bururi-ini maundu ni guthie mathiaga taru turagieka mutu oguo tondu andu mena ngarari ati cini aruta wira sada aruta wira na ithuĩ twathi thibitarĩ turona ndiraruta wira no rĩu nĩ marugamire hau gĩthima gĩkĩ nĩ gĩgũtũraga maĩ marĩ mararora na mararora tondũ kwĩna andũ marakararania na angĩ maragucania no tondũ economy itũ ti tondũ wao nĩ tondũ wa Ngai ithima citũ no ikũruta maĩ angĩkorwo twarĩkia Januari na gũka kũhingũra nyũmba ithima citũ no iraruta maĩ ndauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gĩthima gĩaku mwaka ũyũ gĩtikagĩe maĩ tondũ nĩ kũraura kĩgĩe maĩ tondũ kwĩna Ngai ũrĩa ũgũtũma maĩ monekane ugai ameni tũthome tũrĩkie nake agĩthama kũu agithie akienja githima kingi 22 na matianegenanirie na mundu nake agigita Rehobothu akiuga atiri riu Jehova ni atuhete uikaro muiganu Jehova ni atuhete uikaro muiganu na ni tugutheremera bururi-ini na riu ni tugutheremera bururi-ini uyu moko maya maku marotheremera bururi-ini uyu tondu Ngai ni atuma kuge na uikaro mwarie Ngai arore kothege bururi-ini wa Kenya ja wa bururi wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ rĩu nĩ tũgũthegera o bururi-ini ũrĩkũ ũyũ mwĩtane Gasongo Zaongo tuthi tũnginya tũcine Zaongo ya tukinye ngo turathemera bururi-ini ũyũ Kairusi arakire bururi ũrĩkũ ũyũ atakire mũhaka wa Tanzania hasa gũkũ nĩ Kenya gũkũ ti na maka no nĩ muoka tondũ nduci no kwanyu no kũraihu twoka kuo warĩ kũraya mũno atĩrĩ ciana cia Ngai Mwathani arwetĩkĩra mume tĩri-inĩ na roho wa gũtheremera o bũrũri-inĩ ũyũ ĩno ti ibada ya harusi ĩno nĩ ibada itũ ithuothe nĩ tũgũtherema bũrũri-inĩ ũyũ no twĩna mbara ĩmwe tondũ gwitũ nĩ kwagĩire ngarari handũ ha twake ĩkũmbiri twakĩrĩra aciari makinya marĩa tũbatiĩ gũkinyũkia nĩ tũrambirwo tũcoke rĩmwe thutha ona twacoka ikinya rĩmwe thutha Ngai auga nĩ tũgũtheremera bũrũri-inĩ ũyũ amũkĩra ũhoti wa gũtherema ndauga amũkĩra ũhoti wa gũtherema tondũ twĩna hinya wa Ngai hena maciki agĩcoka akiuma kũu rĩu agĩcoka akiuma kũu agĩthiĩ Birisiba agĩthiĩ Birisiba wona nĩ twaka haha tũrathiĩ Birisiba Birisiba rĩu nĩ gwaku ti kwao ti thima tũrathiĩ kũria ũtukũ ũcio akinya kũu Jehova akĩmuumĩrĩra
akimwira atiri ni ni Ngai wa thoguo Ibrahimu rutigana na Elija muthomere akinya Berisiba thoma hau utuko ucio nona utuko ru uyu utuko ucio akinya kou Jehova akimumirira akimwira atiri nine ni Ngai wa thoguo leo nine ni Ngai wa thoguo nona baba wanyu he maundu ekire Ngai na he maundu maingi angiekire na ringi mangi ni maremire na Ngai ni akuhuthira mekika Jehova ni egukumirira utuko uyu wa muthi akure nine ni Ngai wa thoguo ni wanyamarura mamu wanyu riu Jehova no nginya akumirire riu ni umirirwo ni maundu maingi no umuthi ni ukumirirwo ni Ngai ni umirirwo ni maundu maingi na matoho maingi no ndahoya Jehova akumirire na kwina andu ake meguku kiriro kiao no gwakira aciari ao ndahoya Jehova amumirire Ngai aretikira kumirira andu ake especially mwaka uyu to twina maundu maingi tungika kuma kuria tuciari niguo ithima irathi kuguthikwo no ni hagia mundu guthikuri ithima na ni ndiraigua tukihoya twire Ngai ona igwa tugaithie grace ino tuthie tugathikuri ithima ingi cia gwitu ni my dad aitire mahiga na to ni mugoka mucie ni muka makora haria maigitu to ndagwire na ingitu ukadiga kana mahiga mau kuma kana itiniki na no mamaruga na ndo itura agurete me magwaka no ni mamaruga gaitura githima kiu giathikirwo tene mwathani akimumirira karibu sana prophet na familia yako roneke mararuga itura ni mo mena thina maiga manyu me itura mari oroko ati ndukanetigire tondu ndi hamwe nawe riu ndugetigire ni ngukurathima aigue ithui Jehova arauga tuthomere ni ndukanetigire riu ndukanetigire tondu ndi hamwe nawe ni ngukurathima na nyingihie njiarwa ciaku na riu Ngai niagukuikihiria ruciaro ni undu wa Ibrahimu ndungata yakwa tondu wa Ibrahimu ndungata yakwa niwona thinjiria moka maguta maya matingetiga muci uyu uri urahanaga mbere tondu wa ndungata cia Ngai guka tondu wa andu aya guka Jehova ni egukumutheeremia hamwe na ruciaro rwaku thiini wa twaria Jesu roho ria ugiragia andu mathereme tukiruta igona riri kwi Ngai urotomera guku thiini wa ritwa ria Jesu kamuraini ka muico riri pastor Winnie yo muno kuma tutothomete twathoma iku thoma Judges 6:23 tusemukire tene 23 Judges 6:23 tondu haha hena mwanake ungi ahana o ucio twathoma nowe Jehova akimwira atiri riu Jehova ni araria akauga atiri gia na thayo tiga gwitigira weri ndugukua ugai ndigukua gia na thayo tondu riu we ndugukua ruceke ngwire kuri andu makagira aciari tiri ukarahuka ukoria atiriri no uyu uratwenjira ithima no urokire kwenja ithima tuturite tugagiti kwenju no ngituria andu ingi makagira aciari makarwara kana angi gukahitana wira-ini magabutwo tondu ni arakerire muraini uturite ureganitwo naguo ndugecirie ndakora baba ti kurega gwaka arakira gwaka atia aikona itite mahigari maiko matuoriko ngoma icio ciaraukana nikio koraga andu ingi makiuga ni kuma ndakira mami ndimenya niki giathire kuma ndambia gwikira ngati ya mami umenye kiri ura challenge kana power iria wa challenge ni generational ni maundu maremete ihinda iraya muno meci ingikurehe nyumba ya mahiga ti ithako no umenye kirumi gikoragwo guku tiri-ini na nikio mundu arathimwo muno ambagia kugia iratu cia kumurangira thi handu-ini hake mundu athina muno ri na mukienda kumenya mutheni no ri uroraga mundu uraranga thi na maguru matheri kuga mundu ucio athinite na riu nyumba iri yambia kugia kirathimo ni kugiaga ati nyumba yanyu ni irangitwo ni ihiga mukambia kumihata kumithambia tu kumihata riu kwi ngoma turehereria nyumba muci uyu tondu ni mambia kuranwo na tiri riu ni mambia gutiga kuhata maingira guthambia teri oni ugotiga guka oni ciana ikarangaga o maguru no ni kuriiaga indo ingi iraranga tiri tondu ni uraturwo
tondu haria haihurite ngari irangite tiri unduretekia ati urangitwo kwa nyina wa Ruse tiri ucio ni murakaru muno no tiri no ukurakara na ni hongerera Gideon atiriri tugetigire tondu ndugukua. Nĩndĩrarikĩra ngathiĩ mbere yaku mũtungatĩri. Nĩ ũndũ ũcio Gideon agĩakĩra Jehova kĩgongona hau, agĩgĩta Jehova nĩ thayũ, nakĩo gĩtũire kũu Ofiri kwa Abiezeri nginya ũmũthĩ. Wona aya nginya rĩ gũkũ nĩ tũratiga kĩgongona gĩa thayũ, angĩtia ciare no nĩ magakora thayũ. Roho ũcio twathoma wa ngucanio na ngatani, roho ũcio nĩ mũkirie kanua tũkĩthiĩ kũrathima nyũmba ĩno gũkũ nĩ gũkũgĩa thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, na thayũ ũcio nĩ tũkũ extend nĩgetha itũra rĩrĩ rĩgĩage thayũ, tondũ Ngai nĩ arĩ ro akona haha nĩ harĩ na ndungata ciake na nĩ harĩ na maguta mararia. Gideon akĩrwo rĩu ndũkae kũmaka, nĩwe nĩkĩ kĩratũma Ngai amwĩre ũguo, amũtũmĩte akamamũre magongona ma nyũmba ya baba wao. Baba hau atakire rĩ ũgatuwe ũthiũ wake ũguo baba atekire rĩ ũkerwo we thiĩ wĩkĩte. Ĩno nĩ Gideon ya gũkũ nĩ ndugu dada nĩ ndugu pastor mama tohoe o ũtukũ ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, o ũtukũ nĩ agũkwarĩria nake Gideon o ũtukũ ũcio Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, oya ndegwa ya kerĩ kuma rũru-inĩ rwa thoguo ya mĩaka 7 ũcoke ũgũithie kĩgongona gĩa thoguo kĩa Baali na ũtemange gĩtugĩ kĩa Ashera kĩrĩa kĩrĩ mwena-inĩ wakĩo, ũcoke wakĩre Jehova Ngai waku kĩgongona kĩrĩa kĩagĩrĩire hau igũrũ rĩa harĩa hambatĩru. Hũthĩra ngũ cia gĩtugĩ kĩa Ashera kĩrĩa ũtemangĩire, ũndutĩre ndegwa ĩyo ya kerĩ ĩtuĩke igongona rĩa njino. Igongona. Karibu chairman. Igongona. Kiugo kĩu nĩ nyendaga gũkĩtarĩria wegega. Ũyũ ũrũgamĩte haha mbere rĩ etagwo mũthĩnjĩri. Tũngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ mamwĩtaga mũndũ mũgongoni. Gori wambĩtie haha mũgongo wa mũndũ harĩa wambĩtie mũgongo rĩu mũgongo go ĩkoragwo haha go nĩ haha. Rĩu mũndũ angĩathire kwa mũndũ athiaga kuonerwo go harĩa atangĩona, nake nĩgetha onerwo go rĩ agathiĩ na igo akonerwo kĩu arenda kĩonwo. Nĩtũranyitana, agathiĩ na igo akonerwo go. Rĩu athiĩ kuga atĩ ndathiĩ kwa mũndũ mũgoi nake agatua igongo athiĩ akonerwo maũndũ. Rĩu rĩ gĩkĩ nĩkĩo gĩtagwo kĩgongona. Kĩgongona nĩgetha gũkorwo na kĩgongona rĩ mũndũ ahũthagĩra magongona, agathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai agathĩnja akaruta igongona. Igongona rĩ rĩtigaga atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo ithuĩ tũtiraria igongona nĩ rĩaragia hĩndĩ ĩrĩa andũ matararia. Mũciĩ ũyũ kĩrĩa kĩratũma Ngai we nĩ gũkũgĩa thayũ nĩ tondũ gĩtũmi gĩa gwĩtwo ũmũthĩ onokorwo nĩ tũkũrĩa nĩgetha twambarĩrie Jehova kĩgongona kĩrĩa kĩaragĩrĩria mũciĩ ũyũ. Na rĩu tondũ nĩ maruta igongona rĩ nĩ makwambia nginya kuona maũndũ matarĩ mona mũciĩ-inĩ ũyũ wao. Amen. Amen. Nĩ gũgwĩkĩka maũndũ mararigwo kaĩ tũratũrĩte nduma-inĩ, tondũ nĩ mekwambia kuona maũndũ na njĩra ĩngĩ. Ciana iria ciarĩo mũciĩ ũyũ nĩ ũkora igĩtherema na njĩra ĩngĩ, tondũ gũtirĩ kwĩ irathimo citonagwo gwĩ pastor, ona ũngĩthiĩ ũhoerwo nũ, ona ũngĩthiĩ kwĩ wa Nigeria, irathimo ici ikoragwo kwanyu gĩcagi. Na nĩkĩo ũngĩoya kĩbandĩ gĩaku ũgarũranie na hau thutha handĩkĩtwo gĩcagi kĩanyu. Location nĩ gatĩri kau ga kwanyu. Na nĩkĩo ona ũngĩthiĩ mũrĩmo ũthiĩ mũrĩmo ũrĩkũ ũgwatanagio na cia Anto na kũrĩa kũngĩ,
Jeni muthoni wokenda ithereria kumagweta maretwa mau wega. We ni ane joy ni ororangite na nako. Nako anga Minnesota. Kalemeno Minnesota. Document. Wana gateri kau. No. Agateri gaka. Na retwa rĩngĩ rĩtagwo Sani. Mau no matume uture urwathi na ndonaga thayo. Yes. Sani. Sa James. Ndoga Sani. Na njokora atiriri. Mundu umita bũrũri wa gathima bũrũri mau manjari. Kana mundu umita na gukurugurwa goka guthukuma na gukuri. Angihuruka. Atayo na gateri gakwao. No nginya tuhero tondu we ubitwo na tiri na gateri kara guthondekete ni gakwanyu mucii uguo kwi bara nyingi muno ruaga kuringana kuria umite na kwi uhotani ukigea nikio Mwathani Jesu augire ndikwenda kumuhenia no mundu ukwenda kuhunjia thi yothe ambire na itura riku ritagwo Jerusalem. Mundu wothe utangihotana Jerusalem ndakanetere kuhotana Judea na Samaria na thi yothe. Mundu wothe ukihota Jerusalem na kura to Ngai ni akwiraga ma ucoke uthi itura riu ukimenyaga munabii ndaiguagwo ogwo kiria munabii angika na kwa uti gwenda kuiguo ni athia wage spiritual warfare ni athia groe bara cia kiroho nigetha agithina kuu kungi aguthie maundu ni magakorwo me mahuthu na ndukae guthondeka bara no ni nini nyumba ino no itume mwana wa Ngai ambie kuona mwago matura maria mangi mothe angithii tondu tiri wa kwao ni aweka nguraro itari ya ithako nigetha turikie mahunjio pastor thoma mura inywe hau kianda verse 28 rucini kwaroka gukia riria andu aitura mokirire ni mokirire kigogona kia bali kiari kimomore Ngai areke tutige twakimomora amina kiari kimomore hamwe na gitugi kia Ashera gitemangiirwo hau mwena-ini wakio nayo ndegwa iyo ya keri iruteirwo igongona-ini kiu kieru giakitwo makiurania atiri no wikite o riria matuiririe wega makirwo atiri ni Gideoni muru wa Joashu wikite uguo akende muri ona thaisi investigations ni igwikwo nyingi muno mutumia ucio arakirwo no mbeca ici irarutirwo ku na hane ndiramwira mahinya marahuka gwetha no urekirio tondu Gideoni amomora kigongona kiri ari ndakora baba tikurega regete gwaka wekindu kia mutoririe tondu life tuga life is a battlefield na thiini wa bara ni itha uhote kana uhotwo ugurarie kana ugurario ona nikinyaga handu watwika ni urage kana uragwo ogwo kirwa bara ukamba guthukia nike kiurenda go challenge na ndio kigongona yukagira tondu andu ingi ni mageragia gwika maundu ona akwa ni ta mahiga decide ni araka no acoka town ngoma ikuria mahiga maya no raitire ni ngania no ngituria matura maingi anake meho ni maikara kihingo-ini tondu thaici ndungiitira mahiga ndunginjira muthingi ni moyo uguo thaici ndungiaka nyumba ati wenje muthingi ona ikora ka nyumba ya gorofa 50 he anake mokaga ona muthanga ndungiita nio maikara kihingo-ini matheceria gaciko andora makite no makwira uguo ndirakwira na maikara kihingo-ini giitura ila nyumba ya bata gorofa cigana o madira na foundation we mundu wina foundation wo menya ni giguthi na mbere na nikio kora mwathi kuiga matura kanitha na nyumba ici urenda kwitia andora maikara mokethi mathomage no we ni ubati kumenya nyumba ino nako ringi ndiguma kiraini iyo ni raini kurai muno no ria ndenda kuga he maundu maingi muno andu matakoragwo moi tondu no uyu uratiga nyumba ya gorofa 10 kiambata akwenda gokwenja muthingi athi wira wa muthenya umwe na mathaa acoke kihingo-ini ndaririe no mwa kinjira atiriri ona ni mari munene wao o itura ni mari munene wao na andu acio madira na foundation matidira na kindu kingi marikia kuoya foundation wethi na mbere na maundu maku ungiaga gwikira muthingi to toroka gwikirwo muthi
wate ni tweta ngai na ni twa involve ngai ni ukora kwa ngoro ti andu maikara makuaga o mwaka ni undu wa muthingi mundu athia akora ni undu wa foundation na ni kwenda kwaga kwaria muno horo cio tondi kwenda rĩngĩ gũgĩtambũrũkia topic nyingĩ ndigakiurera ii no nĩ kwenda kwĩrwo ciana cia Ngai tũtingĩikara twĩtigĩre arĩa maikara kĩhingo-inĩ no tũikare ha twĩre Ngai atwĩtĩkĩrie tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ makioni cia amina one atũhe hinya wa ũrũme amina number 2 ndagetĩkĩre magongona marĩa tũgũ-challenge makarahũka mũgarũ na ithuĩ tondũ akwĩra na thaa ici ruci no marĩũria no wakĩte nyũmba ĩyo no kaya utaga ko mbeca nĩ kwenda kũmera aheagwo nĩ Ngai ũguo mwenda kũmũkinyĩra mũkore Ngai ũrĩa ũteithĩtie ndungata ĩno ũguo gũgũcoka gũthiĩte pastor wiki andũ acio aitũra makĩra Joash atĩrĩ umia mũrũguo na nja umia na nja no nginya akue ndarakua omarauga no nginya akue ithuĩ tũrauga ndarakua na nĩ tĩri ndĩrarĩria niĩ atĩ no nginya akue mũndũ wothe weka wega no nginya akue mũndũ wothe weka wega no nginya one manuksi ndekuona ũru amina Ngai nĩ agwĩtĩkĩra one wega handũ-inĩ ha ũru amen umia mũrũguo na nja nĩ ũndũ nĩ aunangĩte kĩgongona kĩa Baali na agatemanga gĩtugĩ kĩa Ashera kĩrĩa kĩrĩ mwena-inĩ wakĩo nowe Joashu agĩcokeria kĩrĩndĩ kĩu kĩa mũrigicĩirie kĩna ũru atĩrĩ anga nĩ mũkwenda kũũrĩria Baali mũrageria kũmũhonokia mũndũ ũrĩa ũkũmũrũĩrĩra ũrĩa ũkũrũĩrĩra Baali ũcio ekũragwo gũtanakĩa niĩ ngwaria ciugo icio ndĩ ndungata ya Ngai mũndũ wothe ũkũrũgama itũra rĩrĩ ageria gũtwarahũrĩra Baali atĩ nĩ Ngai icio ararĩria atĩ tũrekirio nĩki maandĩko marauga agĩrĩire nĩ gũkua ahurũke tondũ mũndũ ũtangĩenda kuona maendeleo mũndũ ũtangĩenda kuona aciari magĩikara wega ũcio tũtirĩ thabarĩ-inĩ ĩmwe na ithuĩ twĩ haha gũ celebrate Ngai akĩrwo nĩ kũhurũka marohurũka ũhoro magana-inĩ ma mĩaka marohurũka ũhoro mahurũke ũhoro mwathani aromokĩra mĩoyo yao mũrango-inĩ makuona ruo rũnene rĩu rĩkia mũndũ wa Ngai angĩkorwo Baali nĩ Ngai rĩ rĩu ndĩrauga angĩkorwo Baali nĩ Ngai no ahote kwĩrũĩrĩra na kũu rĩrĩa mũndũ angiunanga kĩgongona gĩake nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũcio magĩtua Gideoni Jerubaali magĩta Gideoni makiuga atĩrĩ hau no marĩra no wakoma atinjaga ugĩte no mariuga nĩ wakoma nkumambia kuoya ngoma nĩ arambire kinya gwakĩra aciari kumambia kũiguo kumambia ngagwĩkwo atĩa atĩ nĩ kũigua igĩtwo nĩ kũmbwo mbĩtwo Wanjirũ wa Ndoro nĩ kũmbwo mbĩtwo Satan nĩ kũmbwo nĩ kũiguo he mũndũrũme ũrarĩra handũ ngwenda gũkũra gũtirĩ atĩ makĩambia kuga atĩ Gideoni nĩ ũndũ ũcio mũthenya ũcio kwanja aini ona aini matigĩra kĩndũ matekwĩrwo nĩ kĩgenyo njĩri mũige tũkĩmũĩ mbere akĩina kĩrĩa ĩrĩa magerio moka ũrenda tũikare maica ma 1992 na 2025 andũ angĩ nĩ marabatara mokĩre toro kana mwendaga gũthiĩ atĩa ciana cia Ngai Wĩni no ũrute mbia ta icio ĩni sikiza nĩ mũtiĩkĩraga nĩ marĩhagwo reke ndetereire hanini reke mamũingĩre na tũkaribishe ndungata ya Ngai Apostle Kenya wa General Commander ũyũ nĩ General Commander wa Gwakũrinũ karibu General nĩtũraiguana tũtũmera ho marakararia Ngai nĩekĩte marũga ũcio mũthenya ũcio magĩtua Gideoni Jerubaali makiuga atĩrĩ Baali nĩ arekwo arũe nake we mwene nĩ ũndũ nĩ oinangĩte kĩgongona kĩa Baali tondũ nĩ oinangĩte kĩgongona kĩa Baali
tokunanga kigongona kia mbari na gutiri undu mbari cigwika. Amen. Ngai cia mbari-inĩ ciamenyire niwe mũthamaki rĩrĩa warĩ kĩrĩma-inĩ igũrũ wacinire igongona rĩa Elija na mwaki mũnene. Ngai cia kĩmatia mĩtĩ nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ. Ngai cia Dagoni cionekaga rũgama nĩ mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio na Ngai gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ. Ngai cia Dagoni cionekaga mĩhianano ĩrĩkũ ĩngĩigananio na Ngai gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ. Ngai cia Dagoni cionekaga nĩ ũrogi ũrĩkũ ũcio ũngĩigananio na Jehova gũtirĩ ĩngĩigananio nawe tirĩ. Ngai cia Dagoni cionekaga na rĩ korwo no kũgĩe andũ metĩkĩtie Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ metĩkĩre kwĩra Ngai tuoka gũkũ kũmomora magongona mothe makĩarahũka mũgarũ na ndungata ciaku mũgarũ na nyũmba ĩno. Rekei tũteithie Rusi tondũ na ithuĩ nĩ tũĩ nĩ kũrĩ banga reka baganda bashanda ayara baganda bashe yekarabazia raba in the mighty name of Jesus. Tuoka gũkũ Ngai wakwa